Mendekithia ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 marĩa marauma mwena na mwena kuma kũrĩ Akenya na atongoria a kambuni cia andũ kĩũmbe nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa ũritũ wa mũrimũ ũyũ wanjitie kũrika meciria-inĩ ma andũ bũrũri-inĩ ũrĩa nganja cia mũrimũ ciatũmire aingĩ mamerĩrie hakuhĩ mawatho mothe ma COVID-19. Namba cia arwaru na ikuũ iria ikoretwo ikĩanĩrĩrwo ciumia nini thiru nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ itũmĩte atongoria na ene kambuni cia andũ kĩũmbe maikie mũgambo wĩgiĩ kũgathagatha mawatho ma kũgirĩrĩria mũrimũ ndũgatambe. Mĩrĩri-inĩ yao kũrĩ nyũmba cia mohoro mendekithĩtie watho wa curfew ũcokio na ũkinyanĩrio kĩhinyio kuma thaa 3 cia ũtukũ nginyagia thaa 10 cia kĩroko, na makoria president aikũrũkie namba ya arĩa mabatiĩ gwĩkinya magongona-inĩ ma mathiko kuma 100 nginyagia andũ 15. Watho ũrĩa KEBS ĩrenda ũkinyanĩrio kwa ihinda rĩa ciumia 3, thirikari ĩgĩthugundaga njĩra ingĩ cia kũgitĩra mũingĩ. KEBS ĩtarĩirie bata wa thirikari kũhanyũka na kwanjĩrĩria kũhunjia o rĩngĩ ndereti ya harĩa ũgwati wa mũrimũ ũkinyĩte, ĩkendekithia mĩcemanio ya maobici nyihio na ona ya mĩciĩ kanjũ makĩria mambũra-inĩ twerekeire ma Easter. Ene irabu maugĩte nĩ meharĩirie kũrũmĩrĩra mawatho mothe marĩa ma kũrutwo, no magatĩtĩrithia atĩ irabu itibatiĩ kũhũthĩrwo ta kĩgwatio kĩa ũtambania wa COVID-19. Mũrimũ ũyũ ũkĩongerereka rĩ, he kaũndũ kamwe tũronire tũranema, tondũ ithuĩ twahingũrirwo irabu mweri wa Septemba na nginya Dithemba, na mũrimũ ũyũ nĩ wathiaga thĩ. No juzi rĩ, kuma Januari nginya harĩa tũkinyĩte nĩ gũkoretwo kwĩna mĩcemanio mĩingĩ mũno ya gĩsiasa, na thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩra andũ matige gũthiĩ. Marauga rĩtingĩkorwo rĩrĩ ikinya rĩega kũrĩ president kũhinga bũrũri, ĩndĩ wa bata nĩ kwĩmenyerera. Tũrahoya thirikari nĩ kaũndũ kamwe, harĩa tũkinyĩte rĩ, thaa ici ti ihinda rĩa kũhinga bũrũri, tondũ mũrimũ ũyũ rĩ tũgũikara naguo mĩaka 4 na mĩaka 5. Nĩ ihinda rĩa twanjie kwaranĩria na twanjie kwarĩria andũ aitũ kĩndũ tũreta national conversation, ũhoro wa gũbuata mawatho, na twanjie na nene nginya ũrĩa mũnini. Marori andũ memenyerere tondũ hatirĩ handũ mũrimũ ũyũ ũtangĩnyitĩra mũndũ. Mwaka ũyũ tũtirarora mbeca kana economy kana faida, mwaka ũyũ tũrarora gũ save maica ma andũ. Na nĩguo ũrona rĩrĩ, ũngĩrora bũrũri ũyũ ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere, ithuĩ nĩ ithuĩ tu peke yake twatigĩirwo protocols. Ona mathiko-inĩ gũtikoretwo gũgĩbuatwo, no ithuĩ nĩ ithuĩ tũthambagia andũ. Ona ũmũthĩ ũyũ ũrĩa twaingĩra mũkawa ũyũ, nĩ ona ithuĩ nĩ ithuĩ tũthambagia andũ. Kũrũmĩrĩra ũritũ wa ihinda rĩrĩ ũrĩa ũgũmĩire bũrũri wa ũnyihu wa itanda na mũkimanĩro wa arwaru thibitarĩ-inĩ, KEBS ĩroria thirikari yume na mũtaratara mwerũ wa kũhe Akenya mwerekera wa kwĩrigitĩra mũciĩ kũrĩ arwaru arĩa matatũrĩtwo nĩ marũrũ ma mũrimũ ũyũ. Ene irabu na mĩkawa makĩũria Akenya manyihanyihie thabarĩ makĩria kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa mambũra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.